Mĩeri ĩrĩ mĩhĩtũku aikari a Olkalau makoretwo makĩamũkĩra ageni matarahũa kuma thirikari-inĩ ũndũ ũmwe na ang'ethanĩri arĩa marebangĩte kũigana gwethana na gĩturwa gĩkĩ kĩa ũmbunge kĩa Olkalau. Kĩama kĩa UDA kĩrakoretwo gĩkĩranĩra kũiyũkia gĩturwa gĩkĩ kĩrĩa gĩatigirwo ũtheri thutha wa mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Olkalau David Kĩaraho gũkua. Fire si fire. Ni noma si noma. Hata hii ingine imetokelezea hapo Olkalau. Tutawanyorosha asubuhi. Ndio hii kiburi na madharau iishe. Thirikari ĩkĩrũma kĩni kũng'ethanĩra na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP na njĩra o yothe ĩngĩhota nĩguo gũtigĩrĩra nĩ yaiyũkia ũhotani ũyũ. Angĩgagĩteithĩkĩra kũ kana mwendaga rĩrĩa mũteti aroka akahoya kura akarũgarũga agathiĩ. Ambunge kuma thirikari-inĩ magĩitĩka Olkalau tamba mamĩnĩsta na andĩki akarutagwo motungata ma hinya wa thitima, mĩtũngi ya gas, tũtarũ twa gũtega thamaki, ikondoro cia gũkomera, irio na indo ingĩ mama ikĩonorerio Olkalau ĩrĩ ta njĩra ya kuha mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo, mũikari wa Olkalau akĩoneka kũgĩa na mũrũgamo wake ngũrani. You eat his rice, you sleep on his mattress, you cover yourself with his blanket, you wake up and buy bread with his money, and then you go and vote for Sammy Douglas Kamau Waweru. So niĩ ũrĩa ingiuga, matua andũ nĩ matuĩte matua mao, na ũrĩa tũtuĩte nĩ tũtuĩte na nĩ tũĩ ũguo nĩguo kũrĩ. Rũhonge rwa borithi rũkiuga nĩ rũgathĩkĩte ũgitĩri ona thengia wa ngahĩha kwĩyumĩria, na maita maingĩ atongoria kĩama kĩa DCP makĩorota thirikari makiuga nĩ maranyarirwo nĩguo kĩama kĩa UDA kĩhotane gĩthurano-inĩ gĩkĩ. Yeah, we are now coming here to barricade and protect AC. That is a duty and responsibility. Gũkĩrĩ ũguo, nĩ ha kĩama kĩa UDA kĩratereire ikinya? Ikua Mbote nĩ mũthathaũri wa ũteti ũrĩa worotete kĩama kĩa UDA na thirikari, akiuga ĩhũthĩrĩte mĩtego ya tene kũhĩta. Kĩrĩa kĩrathire na mbere kũrĩa Olkalau nĩ gũtũmĩra njĩra iria ngũrũ cia kũrazimisha andũ gũgũikĩria kura kahinda karĩa gatagĩrĩire. Ihinda rĩrĩ tũrĩ rĩ, ndũngĩtũmĩra njĩra cia bribes na kũhenia andũ na indo iria ũtaramahete mĩaka mĩingĩ. Maũndũ marĩa mothe andũ acio matiarĩaga, matiarĩ na njiko iria marugaga nacio, matiakomagĩra. Ta rĩu rĩ, it's ridiculous, mũroka kũheana tũmĩkondoro twa thibitarĩ handũ ha citwarwo thibitarĩ. Thibitarĩ ĩyo ĩrĩ o hau, ĩtagwo JM Kariuki Hospital, arwaru marakoma thĩ, no nĩ mũrona ngondoro cia gũka kũhe andũ. Oho akiuga Nyandarua nĩ gĩcigo kĩũĩkaine na ũregani o kuma hĩndĩ ya Mau Mau, kũrĩa Gĩkũyũ macokanĩrĩirio hĩndĩ ya Mau Mau na magĩthoma na ibuku rĩao. This is the cradle of Mau Mau. This is where everybody was settled. Andũ arĩa matwarirwo ithamĩrio rĩ, magĩcoka magĩkora mĩgũnda yao gũtirĩ rĩ, kuma Nyĩrĩ gũthiĩ Mũrang'a gũcoka Kiambu rĩ, othe marĩcetorirwo kũrĩa Nyandarua. Manyitanaga me icagi makagũra mũgũnda, magũra mũgũnda magathiĩ magasettle. You know that tells you something, atĩ andũ acio nĩ andũ rebellious in a manner na nĩ andũ makoragwo meandatarĩte. So thirikari ĩra apply ideas cia kũrĩa ĩthiaga ĩkahakana at the wrong place. Nyandarua nĩguo mũciĩ wa itungati, na ingĩgũcokia thutha no ngwĩre atĩ Mũgĩkũyũ na tũthiĩ nginya rĩu bũrũri wothe matigire mũtongoria wa kĩama kĩa UDA 2024 mweri 24 June, hĩndĩ ĩrĩa wonire gwathio mbunge magĩkore mekire. Mũthia maumĩrĩra ma gĩthurano gĩkĩ makĩrĩkĩrĩra na kĩama gĩkĩ kĩa UDA kũhotwo na maita 7 nĩ kĩama kĩa DCP na gũtua Sami Kamau Ngotho mũmbunge mwerũ wa Olkalau. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Mboci.